Arĩmi arĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ cia ũrĩmi ũrĩithia-inĩ wa ng'ombe cia iria kuma icigo iria ciũĩkaine na ũrĩithia ũyũ nĩ mombĩtwo ikundi iria marathomithio ũrĩa megũtheremia ũrĩmi wao na kũrĩma kĩbiacara. Irageria gũteithia mũingĩ na ũhoro wa improve mĩrutĩre yao ya wĩra nĩgetha ma create employment. Koguo ithuĩ nĩ tũkenete mũno nĩ partnership ĩno itũ na MSEA, na nĩ tũĩ nĩ gũciara matunda marĩa megũtũma to expand our production capacity na hihi tuhote gũkorwo tukiandika andũ aingĩ kũrĩa twĩ nao thaa ici. Naweza pata mradi yenye itatusaidia kupanua biashara yetu, kuongeza new products na kukuza society. Ministry ya Society rũhonge-inĩ rwa biacara nini na iria ireyũkĩrĩria nĩ mombĩte ikundi cia arĩmi matũũra-inĩ iria irathomithio nĩguo mahote arũrĩra ũrĩmi wao na ũthondeke baita. Susan Auma Mang'ei nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrũ. We looking at the regulatory and policy frameworks, how do we make it better for them to exist and thrive well? And then we have this one of business support and co-investment, which we are implementing directly. The one for business climate or business environment is being implemented under the State Department of Investment Promotion, because we want to see how do we promote even local investments. And so there it will be looking at some of the policies that probably have been stifling the growth of the sectors and how well can we improve it. Kũringana na arũgamĩrĩri a society ici iria cirĩ na biacara ta ya gũtherũkia, kũhehia na kuoha iria rĩa arĩmi, marenda mateithio kĩmbeca nĩguo magũre macini cia kũhota kuongerera iria rĩa arĩmi riri. Makũhota kũhandwo other stakeholders cia turutithanagia wĩra nao, ona tũgathomithio njĩra njega cia kũhandwo the kind of gadgets that we are using at the moment. Tukarutwo njĩra njega ya customer care, and we believe by so doing tukuhota na ku-encourage arĩmi aitũ gũkĩrehe iria rĩingĩ, and once that is done we will be able to engage or to employ more youthful members of staff. Gĩthomo gĩkĩ kĩrathomithio icigo 90 kũrĩa ũrĩithia wa ng'ombe cia iria ũtwarithagio na mbere kaunti-inĩ ya Kiambu, kĩganda kĩa arĩmi kĩa Ndumberi na Limuru magĩteithĩka. This will depend on what is their requirement, what are their machinery needs, what is their requirement, how much that those machinery cost, and then we work out a product for them. So we train them, we identify the gaps, what is really affecting their growth. Like now the chair has properly outlined the need for machinery, and then we go to the market and together we co-invest in it and make sure that it gets to support them. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.